Nginya boiro kuoha thaburi. Woya nginya tũthuburia tũrĩa twa gũthondeka keki na ndũrĩ oveni. Ti o ngiuma ĩ. No ũrakĩhũra ithabu ehe. Yes, ti o ngiuma ĩ. Eh, nyuma rĩu haha rĩrĩ gũka mĩrĩhĩre-inĩ. Ti all of us wakĩoya indo supermarket. Eh, ũka rĩu waoka raini. Ũgakĩara raini harĩa ha kashia. Yes. Wamba ũkang'etia. Nĩ raini ĩku ĩhana ta ĩrathoga. Yes, ũkona ĩno ĩna andũ atatũ Ĩĩ. no indo iria makuĩte rĩ. O mũndũ ena turori ĩrĩa nene nene. Icio nĩ corporate client. Yes. Na amenya wĩna gĩturora kĩu kĩnene nĩ ũmbagĩrwo nĩ aya andũ aya a service. Ĩĩ. Rĩu arehe gakũnia. Wena arehe kĩratathi kĩa mũtu. No na nĩ ũragio ciũria ũgũrĩte indo gĩturori kĩnene rĩ. Nĩ ũragio atĩrĩrĩ, sabuni nikate. Weka kwa box. No rĩu he tũindo ũngĩgũra wona ũtinangĩte ona ũrengirwo tene tondũ nĩ ma conclude ndũrĩ ngari. No rĩu wĩna turorĩ ta inya rĩ, nĩ ũragio nĩ ũconsultagwo. Ĩĩ. Eh, tukate sabuni ndũĩ wakĩria thabuni wa mũtĩ. Wa mũtĩ. Yes. Tukate ũkauga sawa. Kaiki me magima. Rĩu rĩ, o ũthiĩte na mbere kũrĩha rĩ, eh, he andũ meho ndacokire kũmenya acio anga nĩo maheshimiwa a supermarket. Ĩĩ, airĩtu meho makoragwo magĩtanuka chewing gum thaa ciothe. Nĩo ma admin. Ĩĩ, nĩo ma admin a cashiers othe. Oh, system ĩno ya mĩrĩhĩre. Ndio. And for some reason othe makoragwo ladies. Ndio na arũme. No icio no anga supermarket ĩmwe ndanona mũndũrũme. Yes. Makoragwo ladies. Rĩu acio rĩ, rĩrĩa teller rĩ, cashier rather ti teller, rĩrĩa ekĩra kĩndũ code wrong rĩ, kana gĩkaingĩra maita merĩ, nĩo metagwo moke mamũhe kodi nĩgetha acenjie kĩ. Amĩrute harĩa Yes. kĩrĩa-inĩ system-inĩ ya kũrĩha. Yes, tondũ ndakĩrĩ na rights cia kwĩrutĩra. Rĩu ũyũ admin rĩ, System admin. Yes, wonaga cashier etirania na gĩtĩ card. Karo. Karo code nake agoka hau tarĩ catwalk. Kahora. Ĩ mũnene ũyũ. Yes. System admin. Gwĩtĩka kandi kena barcode. Hau kakarũgama hau akamba kũmũrora ke yambagia njonjo. Kahinya kahinya. Acoka akambia kandi karĩ hau nikang'atolewa. So next time you be careful. Monaga tarĩ ene supermarket. No rĩu kũrĩ ũru nĩ etagwo na aka make sure nĩ egucio na nĩ egũikara ũguo atarĩ arokĩra. Yes. Ndio. Akamũrora ũguo. Nĩ ndio korwo eringĩte foundation. Rĩu ũcio rĩu nĩ mũnene wa aya. Ĩĩ. Rĩu ndangiuga akĩmathekagia. Nĩwe mũnene wa timu. Yes. Rĩu nĩ mathekee hanini tondũ nĩ mokaga mathitĩte mũno. Ũru. Kana akorio kodi yake na nĩkĩ? Ni 50 grams ama ni 100 grams? Aka to 19. Rĩu ũrokinya handũ ĩ, ũkorwo indo icio ũgũrire rĩ, ũkũrĩha na your Visa card. Ĩ, kandi yaku ya bengi. Ndũĩ rĩu ũiguaga rĩu ũyũ ona waruta kandi ũkaigua uga swipe one. Kana swipe two. Na andũ aya me thutha matikenagio nĩ mũndũ ũrarĩha na kandi. Ah, you see, nĩ Aka makoragwo manyitĩte ũguo. Eh, agetia kandi yaku kamba kamĩrora karĩ njatũku akamĩingĩria no no arachiu kahihinya. Na ndakwĩra weka pin kũneaga ũũ. Na ndiũĩ kana mwana ta tũtangĩmenya kũhũthĩra nyamũ icio ndangĩkũne wĩnyitĩre. We wĩra waku nĩ gwĩkĩra pini macio mangĩtigana namo. Kũnyitagĩra ũũ. Na ndiũĩ kana CCTV ici cia supermarket nĩ cituoyaga tũgĩkĩra pini ĩ. Tondũ tũgĩkorwo hau igũrũ mũndũ akĩenda pini yaku no ũthiĩ database. Ũgagĩkĩra pini. Agekĩra pini. Ah, atanuka. Kamuria kwani ni nini? Akona kadile kiasi. Oko maana ikada kile iko social media kia M-Pesa. Gĩgĩtungu. Gacanja. Akona delay kiasi. Kama basi utoe jaribu tena. Itakukata mara mbili. Itakukata twice. Thutha wa ndagĩka ta ithano nĩ ũkaigua rutĩte karatathi agatarũra kau nĩ gake tondũ rĩu nĩ coka ĩkaruta merchant copy aruta gake rĩ akanjĩra kũheana instructions. Shiro, andikeni hiyo warranty haraka haraka. Huyu amechukua fridge, mwandikieni warranty. Au umeandika? Sawa. Kainya. Ta. Gĩkauma. Kane ũyũ gake kacia nawe gaku. Rĩu ũcoke weterere ĩno ĩngĩ nene. Ũkiuma hau rĩ, ũrĩa rĩu queen wa supermarket agacoka o harĩa kĩhurũka. Desk-inĩ ya admin. Yes. Ah, supermarket admins. Oh, yes. Angera ndagĩka 35. Moses Muigai aranjĩra ũcio tagwo George Kagũbe. Ũcio wetu wa ate mũndũrũme wĩ wana mũingĩ. Na ũkĩmenyithio nĩ Panadol.